Nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya, na to ũguo tũkahoyanĩra na tũgacoka tũkaina, tũgacanjamũka tũrĩ hamwe, nĩgetha ũrĩa ũraigua tũrĩtwo nĩ hinya akongererwo hinya na agatuĩka wa kũrathimwo. Ngai witũ angĩrogocwo. Ndĩna thayũ, nĩ menyeirwo nĩ Ngai, nĩ nyonete wega wake na ũtugi wake. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. Tũtikoragwo tũrĩ aika, Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ. Tha ciake na ũtugi wake nĩcio itũtongoragia. Ũmũthĩ rĩrĩa tũnyitanĩre na Mĩrĩ Gĩthĩnji tũine rwĩmbo rwake rwega rũmwe ainĩte, rwĩmbo rũthaka mũno rwĩkagĩra ngoro citũ hinya, rwĩragwo "Ũnyite na guoko njikarage nawe". Na nĩndĩretĩkia tũkĩina rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ egũtũrathima, nĩ egũtũmĩrĩria na nĩ egũtwĩka wega. Ũcio ndĩrenda tũine atĩ "Ũnyite na guoko njikarage nawe", na nĩ rwĩmbo rwa Mĩrĩ Gĩthĩnji. Ngai akũrathime tũkĩina tũrĩ hamwe. Ĩkĩra nguo cia kĩgoco na Ngai nĩ egũtũrathima. Nyita na guoko Mwathani njikarage nawe. Amen, haleluya. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani wakwa, nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ, ũithe harĩa ũitangĩnyona, ũngĩona ũru no ũithe. Nĩnjũĩ na hinya Mwathani wa gwĩtirĩria nditi cia Shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thimwe tarĩ bata. Mwathani, nĩ njũĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ, ũithe harĩa ũitangĩnyona, ũngĩona ũru ũithe. Amen. Mwathani, nĩ njũĩ ndũkandiga, ũkoragwo ũrĩ hamwe naniĩ, ũtwaranaga hamwe naniĩ ikinya kwa ikinya, ndũrĩ hĩndĩ ũkandiga. Na tũkahoya Ngai te ũngĩona ũru Mwathani ũgatũhitha. Ngai witũ angĩrogocwo, ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai aragia hamwe na ithuĩ kũringana na neighborhood kana handũ harĩa atũigĩte. Nĩ ndĩramenya twanakinya handũ na tũkerirĩria rĩmwe, tũkoria narĩ korwo nĩ possible, narĩ korwo ndaciarĩirwo family na ĩ, tondũ ũcio wamarora nĩ wonaga ta matarĩ mathĩna maingĩ ta marĩa ũkoragwo namo. Ũgakinya handũ ũkeuria, narĩ korwo ndaciarĩirwo bũrũri mũna, narĩ korwo ndaciarirwo ndĩ kabira ĩno ĩ, kana maũndũ ta macio, narĩ korwo ndaciarirwo ndĩ mũthũngũ. Tũgakorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩyũria, narĩ korwo, narĩ korwo, no tũkariganĩrwo atĩ maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũ mahanĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai nĩ akoragwo moĩ. Tokorwo nĩ kũrĩ andũ ũroraga na ũkona aya matariĩ mahana. Reke ngwĩre, gũtirĩ andũ. Koragwo mena choices ya kũrĩa megũciarĩrwo. Ĩyo nĩ decision ĩmĩkagwo nĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa maandĩko, ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 17 kuma mũraini wa 24, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũraga hekarũ-inĩ ciakĩtwo na moko, na ndatungatagwo na moko ma andũ, na ndaabataire kĩndũ, tondũ we mwene nĩwe ũheanaga, nĩwe ũheaga andũ othe muoyo na mĩhũmũ o na indo iria ingĩ ciothe. Mũraini wa 26, kuma harĩ mũndũ ũmwe, na nĩwe Adamu, nĩ athondekire ndũrĩrĩ ciothe cia andũ nĩguo matũre kũndũ guothe thĩ, na agĩtua mahinda mao o na kũndũ kũrĩa megũtũũra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Nĩ Ngai watuire mahinda, ĩ Ngai akĩmake sure tũgũciarwo generation ĩno, ndiramenya ĩtagwo generation ya kĩ, tũgũciarwo mĩaka ya 2000, millennial generation, tũtigũciarwo 1900, ĩ tondũ nĩ ũngĩaciarĩtwo 1900 we. Ĩ kana Ngai nĩwe wamĩkire decision ya mahinda marĩa ũgaciarwo, na to ũguo kũrĩa ũgaciarwo. Decision ya who will be your father, kana nũ ũgakorwo arĩ mami wanyu, ĩyo nĩ decision yamĩkirwo nĩ Ngai ona ũtanagĩa. Decision ya kũrĩa ũgakorwo ũgĩikara at a given time, ĩyo nĩ decision yamĩkirwo nĩ Ngai ona ũtanaikara kũu. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũhoro wa gũtũra tũicaga na rĩkorwo maũndũ maitũ nĩ different, nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigana naguo. Instead twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Ngai tũkoria Mwathani, nĩwe watũmire njiarĩrwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, mũbango waku rĩ naniĩ rĩ igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwathani, nĩwe watũmire njiarwo ndĩ Mũkenya kana ndĩ Mũganda kana kũrĩa ngoragwo, mũbango waku naniĩ rĩ kahinda gaka rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwathani, nĩwe watũmire ngorwo ngĩruta wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno, mũbango waku naniĩ rĩ kahinda ta gaka rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwathani, nĩwe waheire ciana ici, tiga kũu ici ciana ciaku nĩ different, nĩwe waheire mũtumia ũyũ, nĩwe waheire mũthuri ũyũ for such a time as this, mũbango ũrĩa warĩ naguo rĩ igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ ũrĩkũ? Handũ ha gũtũra ũwicaga atĩ maũndũ nĩ different thĩinĩ wa gũgũtongoria kũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya, nĩwe ũtũmaga wĩkore ũraikara thĩinĩ wa estate ĩyo, ĩ ũraikara Mũthaiga, arĩa angĩ maraikara Kareni, nĩ kũrĩ maraikara Gĩthũrai, nĩ kũrĩ maraikara Kĩbĩra, ĩ ona Mathare. Na reke ngwĩre, you are not outside the will of God. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũria Mwathani kahinda gaka ndĩ haha rĩ, tondũ ndigũtũra rĩ, mũbango waku rĩ na muoroto waku rĩ wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ ũrĩkũ? Tiga gũtũra ũtetagia Ngai, nĩ thengiũ nĩ ũndũ arĩa maikaraga kũna, niĩ njikaraga gũkũ. Aca, Mwathani, hingũra maitho nĩgetha hote kũmenya kahinda ta gaka ndĩ haha rĩ nĩ atĩa ũngĩenda ngorwo ngĩka, nĩ atĩa wega ingĩgũtungata, nĩ atĩa ingĩkũrehithĩria ngumo na ngũrehithĩria ũgoci. Mandũ matũraga maigaga atĩ grand kana nyeki ĩkoragwo ĩ green mwena ũrĩa ũngĩ. Aca, nyeki ĩkoragwo ĩ green harĩa Ngai akũigĩte, tondũ Ngai nĩ oĩ potential yaku ya mũtũrĩre ĩgakinyanĩra harĩa akũigĩte, ĩgakinyanĩra wĩ Mũkenya. Korwo nĩ amenyaga atĩ ũngĩtuĩka Mũsomalia kana ũciarĩrwo Iraki, kũu nĩkuo maũndũ nĩkuo ngĩaciarĩirwo. Ũguo tũtige gũkorwo twĩna personal prejudices nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrĩ, tondũ mission citũ cia mĩtũrĩre na potential citũ cia mũtũrĩre ci harĩa Ngai atũigĩte tũkorwo tũrĩ. Nĩ ha wanatetia Ngai nĩ ũndũ wa gũciarwo nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ fulani, kana hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩna, kana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ bũrũri mũna? Nĩ ha wanarakarĩra Ngai tokorwo tũraga ndũrĩ wagĩa na thayũ, we effort ciaku ciothe nĩ kũgĩa green card wehere bũrũri ũyũ wa mathĩna? Reke ngwĩre, Ngai nĩ oĩ atĩ potential yaku no ĩrealize-irwo harĩa ũrĩ. I have had an opportunity na ngatravel mabũrũri ma nja na ngakora andũ hihi mawinire green card mana kana magatũra ona kũu makarega gũcoka. Na reke ngwĩre, ndanacia na andũ aingĩ, na over 70% ya andũ arĩa ndanacia nao mawicaga na rĩkorwo nĩ metĩkanĩrire na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mekaga. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ aumire Kenya, ĩ gũtiakĩrĩ kwega hĩndĩ ĩyo mũno, no ũgakora atũraga in the street. Ũgathiĩ ũgakora nĩ ũrateithia andũ arĩa when you expect nĩo maratũma ũteithio mũciĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Matirĩ thĩ, nĩ maregire gũikara thĩinĩ wa mũbango wa Ngai. I even had a case mundu akinyire handu muturire ukiritũha muno kinya agĩcommit suicide nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ aregire gũikara thĩinĩ wa mũbango ya wa Ngai. Handũ ha gũtetia Ngai rĩ, nĩ ũndũ wa famĩlĩ ĩyo waciarĩirwo rĩ, kana nĩ ũndũ wa kũrĩa ũikaraga, kambuni ĩyo ũrutaga wĩra rĩ, kotangĩra Mwathani, hingũra maitho nĩgetha menye mũbango waku na muoroto waku harĩ niĩ gũkorwo haha. Hana ta mũndũ wetagwo Hagari. Hagari nĩ tũmũĩ, arĩ ndungata ya Ibrahimu na Sara. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ maingatwo na Ishimaeli e werũ-inĩ, nĩ magire maĩ, ona nĩ akinya handũ nĩ ya mwana wake Ishimaeli nĩ amũiga handũ atĩ ndakone agĩkua nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩrire. Ngai akĩmũria nĩkĩ, na maandĩko maigaga Ngai akĩmũhingũra maitho, ndamũtwarire handũ hangĩ, amũhingũrire maitho na akĩona gĩthima hau arĩ. Gĩthima gĩaku, my brother, my sister, gĩtirĩ kwene, gĩtirĩ kũngĩ, kĩ hau ũrĩ. Na rĩkorwo wahingũra, wahoya Ngai akũhingũre maitho wone gĩthima gĩaku. Arutwo makĩrara ũtukũ mũgima makĩgeria gũtega thamaki, makĩgeria. Rĩrĩa Jesũ amokire, amakorire, ndamerire nĩkĩ mũreka thĩinĩ wa iria rĩrĩ, kaĩ mũtangĩthiĩ iria rĩngĩ, neti ici cianyu kaĩ mũtangĩcenjia? Aca, amahingũrire maitho harĩa maraire matekuona kĩndũ, akĩmahingũra maitho na makĩona thamaki. My brother, my sister, kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kũraihu nawe, kĩrathimo gĩaku gĩ harĩa ũrĩ. Ihoya rĩaku nĩ Mwathani, nĩ thengi nĩ ũndũ wa haha ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩho ũrenda ngorwo ndĩ. Hingũra maitho makwa nĩgetha nyone ũrĩa ũngĩenda nyone, na nĩgetha ngũtungate ũrĩa ũngĩenda ngorwo ngĩgũtungata. Tũtige gũtũra tugaga I wish, I wish, I wish. Aca, mũtũrĩre waku nĩ mũiganĩru na Ngai e hamwe nawe harĩa ũrĩ. Na reke ngwĩre, harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiho ũgakorwo 5 years to come. Ĩka ũrĩa ũreka, tondũ nĩ ũrathiĩ rĩu, naho hau hangĩ ũgathiĩ ũgeka ũrĩa Ngai agakũhotithia, tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia makinya maitũ ikinya kwa ikinya. Amen. Tũcokerere mĩrĩ gĩthĩnji na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nyitaga na guoko Mwathani, njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kũrĩ hĩndĩ ũka ũgatwara ngwakwi igũrũ makahurũke, ndeithagia gũtiga mĩhang'o ya thimũ, nĩguo hotage gwĩthagathaga. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũithe o harĩa ũtangĩnyona, ũngĩona ũru ũithe. Amen. Mwathani, ũngĩona ũru ũgatũhitha, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga, na nĩ tũramenya twaranaga hamwe na ithuĩ kinya rĩrĩa ũkahingia mũbango waku ũrĩa wĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ angĩrogocwo. Karĩrathi Halon, my brother, Ngai akũrathime, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe. Riskairo, Ngai akũrathime. Wĩ baba Jericho, wĩ kĩrathimo, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Kariũki Mbatia, my brother, nĩ ngũkuonete foramu-inĩ ya Gĩthũngũ, and I am so grateful nĩ gũkuona haha. Ngai akũrathime. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Riskairo araiga, "I am proud to be in Kenya." Ĩni, tondũ mũbango ũrĩa Ngai enaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ekũũhingia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũkariganĩrwo ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩ tũkoragwo na forum hwainĩ twĩtaga Strong Together. Forum ĩyo rĩ, ĩroraga the topic of the week. Tarĩu tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya gwa ikinya. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana hihi wĩna a prayer item ũngĩenda kũhoerwo, forum ĩyo nĩho tũnyitanagĩra. Ũguo no wĩrorere, na ũngĩenda kũ participate, hena namba ĩheanĩtwo hau ya WhatsApp. Rũtũma message ya WhatsApp, nĩ ũkũheo link na nĩgetha ũhote kũ participate in that particular forum. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ we nĩwe ũtongoragia mĩtũrĩre itũ ikinya kwa ikinya. Rĩrĩa twekora kũrĩa tũikarĩte, rĩrĩa twekora kũrĩa tũrutaga wĩra, kũrĩa twaciarĩirwo, ona harĩa neighborhood ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, Mwathani, ndĩkoragwo ĩ accident, tondũ we nĩwe ũtongoragia makinya maitũ. Tũteithie gũkũhoya ũhingũre maitho maitũ nĩgetha tuone maũndũ marĩa ũngĩenda twĩke harĩa ũtũigĩte, handũ ha gũtũra tũwicaga maũndũ marĩ narĩ korwo maũndũ marĩ different. Mwathani, ũtũhe ũhoro wa kũiganĩra na ũhingũre maitho maitũ nĩgetha tũmenye ũndũ ũrĩa ũngĩenda twĩke harĩa ũtũigĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa. Twerathimithia mbere yaku, twahoya ũrathime mawĩra maitũ, rathima biacara citũ Mwathani, rathima bamĩrĩ citũ, ona ũririkane motungata maitũ, maũndũ marĩa twĩkaga ũngĩrotuĩka wa kũmagacĩria. Nĩ twaririkana andũ a fellowship ĩno, arĩa arwaru, arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani, na arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ hinya, ũmahutie na ũtuĩke wa kũmahatũra, tondũ arĩa makwĩhokaga gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Josephat Kimani, nĩrona message yaku, wĩ kĩrathimo my brother, na thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mũtindie na thayũ, mũmenye nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer item nĩ hoyaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie na thayũ. Amen, asante sana, thank you mũno. Kagũthĩnia rĩngĩ afanya.